I want to take this opportunity to appreciate all of you. Niwashukuru sana nyote walio wa familia ya Kipriesthood na walio marafiki zetu na wapenzi wetu na arĩa angĩ othe a makanitha marĩa mangĩ mothe marepresentetwo haha ũmũthĩ, andũ a Catholic, andũ a Independent, a Korino, andũ a Full Gospel, ACK, AIC and all the other churches. Twamanyĩte ũgeni inyuothe mũno mũbiro harĩa mwagĩrĩire na mũigue mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na mũno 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 mũigue mwĩ kanitha wanyu for tonight. Nĩguo mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo. Ngai tuge rĩngĩ, mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo. Aya nĩ ũgũkĩmũria we ngoro-inĩ yaku kana ũhoro ũcio nĩ ũhũtagĩra na kana nĩ ũnogagĩra, tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ mũndũ nĩ akarĩhwo wĩra ũrĩa aruta. Na haha tucire wega mũno, ndũkarĩhwo mahiga wanahũra, tondũ kũrĩa andũ mekware makiugaga nĩ makarĩhwo ũrĩa aruta wĩra mũritũ. Ti ngari iria wanaihũria wĩikanga, nĩ wĩra wa Ngai. Apart warĩkia waku ũrĩa wa Ngai ũrutaga, ũcio nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkarĩhwo. Na he rwĩmbo twainaga twĩ anake hĩndĩ ĩyo twĩ yuthi, twainaga tũkauga atĩ twakinya matu-inĩ anga tũgeka atĩa, ndingĩririkana nĩ matukũ maingĩ mathiru, anga nĩ ũkahingũrĩrwo. Twainaga ũguo tũkauga atĩ nĩ tũkeranaga thondeka yakwa ndĩkagwe. Ndũĩ nĩ kũimagine gĩthũmbĩ wĩnakĩo kĩa mawĩra wanaruta, kurĩrwo crusade-inĩ, kũhoya, kwĩhinga, kũrara keca, ciũngano cia mũkaraka gwa gũkoma mũkarara thĩ, yani wĩkĩrĩtwo gĩthũmbĩ ũguo gĩkaraiha ũguo atĩ nginya ũkĩina wĩraga ũrĩa mwĩnake thondeka yakwa wega ndĩka. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa matatungataga na no ahonoku tondũ matikagirwo gũtonya muoyo-inĩ, no matirĩ ũndũ mekaga kwa Ngai. O rĩngĩ ũkona mũndũ gathũmbĩ karĩa enako nĩ ta gakobia ka naci ũguo hano, ũngĩona akahiũkĩrwo agakahũra mũhuko nĩ thoni agaikara ũguo. I'm telling you, we tiga gũkĩenda gũgaconokera kũndũ kũu, ndũkanende gũgaconokera kũndũ kũu. Do you know what why I'm telling you this? Ngai witũ, na nĩgetha njoke njikare thĩ, he maũndũ ngwenda kwaria hanini haha megiĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkagia na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gwĩtĩkia kũu, tondũ nĩ wega. Let me always repeat what I always say, atĩ ũngĩkorwo piũ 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 ndwĩtĩkĩtie mũndũ, ndũmũtĩkĩtie, you don't trust in that person, ndũngĩmũserve. Do you know that? Na niĩ no ngũhũmũre ngũhurũkie wĩra mũritũ ngwĩre, angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie Ngai, hatirĩ bata wa gũtempt, hatirĩ bata wa gũte mahinda maku, hatirĩ bata wa gũte time ciaku, hatirĩ bata wa gũte mbia ciaku ũgĩtungata mũndũ ũtatambũrĩte na ũtetĩkĩtie. The best thing is to believe in him, na ũmũtungate na ngoro yaku na mahinda maku na mwĩrĩ waku na hinya waku. Ayubu 15 he handũ hangenagia mũno na nĩho ngwenda mũno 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 tũthome. I wish Lilian no ũthomere arĩ guo twambĩrĩrie Ayubu 5 mũhari wa 18, Job chapter number 5 and verse number 18. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarũithio nĩ Ngai Mũndũ ũrarũithio nĩ Ngai nĩwe wa gũkena. Nĩwe wa gũkena. Listen to me, kũrĩ andũ mahĩngagwo nĩ Ngai tondũ wa gũtara mĩhothi anaruta na ndarĩ angĩini, tondũ wa gũtara marara anarara nja toguo mũrĩ, na agacoka akona maũndũ marĩa aretĩkia Ngai eke ndarĩ areka, kana agakora ona thutha wa kũruta wĩra mũingĩ wa Ngai wĩ mũrwaru. Na ũthikĩrĩria haha wega mũno, ona andũ aingĩ arĩa manacabu Ngai nĩo maroneka marahinyĩrĩrĩku mũno, na ũtuĩrie thĩinĩ wa history andũ arĩa othe Ngai aneta na akamatua andũ makorwo maumĩte kũ. Ona Elisha akuire nĩ nda, mũndũ ekĩte ciama icio ciothe no ndayamũrĩire kĩrĩo nĩ nda nginya akĩhurũka. Na mũndũ ũrarũithio nĩ Ngai nĩwe wa gũkena. Nĩkĩ ndenda kũmũmĩrĩria hanini? Mwana mwaneka maũndũ nĩ ndĩrona kũrinũ gũkũ twanarũga na ndarama igatũrĩka, amwe aitũ twanahonia iroruha tũgĩtungata Ngai, na rĩngĩ ũkona Ngai tagũthũire, ona rĩngĩ ũgĩthiĩ na bara ũkoragia nĩkĩ gĩtũmaga arĩa aganu matwarithie ngari na arĩa athingu mathiĩ magũrũ. Mũndũ ũrarũithio nĩ Ngai nĩwe wa gũkena. Ehe. Tondũ ũcio rĩ, Tondũ ũcio rĩ, ihũra rĩa mwene hinya, ihũra rĩa ũcio wĩ igũrũ mwene hinya, menya ũrĩtirike. Menya ũrĩtirike. Nĩ gũkorwo nĩ aturagia mũndũ, Tondũ ũcio we nĩ aturagia mũndũ, agacoka akoha wega. Wega wake acokaga akoha wega. Ndahana girlfriend ĩrĩa ĩkunaga ngoro na ĩkahika kũngĩ. Ndahana boyfriend ĩrĩa ĩkũragaga ngoro na ĩkahikia mũndũ ũngĩ. Ũyũ angĩgũtihia rĩ, acokaga owe akoha wega. Amen. Hey! Rĩu tirĩra Bibilia tene yaragia atĩ mũciari angĩkorwo ndariganagĩrwo nĩ kana arerete, Ngai angĩriganĩrwo nĩ ithuĩ atĩa? Aca, hau Ngai korwo nĩ hĩndĩ Bible ĩrandĩkwo no acenjie, tondũ rĩu nĩonete aciari magĩikia twana kĩoro. Na makoha wega na paper bag na agatua gatiuma gake. Na agagate na akainũka na agatua na ndarĩ aciara. Na akanyitana na arĩa angĩ megũkũ bara matarĩ magĩa. Koguo no ngũhana nĩkĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũngĩ we wendũkĩrĩte wa mũciari. To mũciari no akũ disown, ona bamĩrĩ na mũhĩrĩga no magwĩthambe. No ũyũ rĩ, angĩgũtihia rĩ, owe nĩ akũrũmagĩrĩra, agakuoha wega. Amen. He kanda twarũire nayo hĩndĩ ĩmwe, na ĩkĩhũra mũno tu cukuru. Yetagwo ngomi. No ngomi ahũra na ndihia, one classmate ndakinyĩrire kũnjoha. Ndathire kuohwo nĩ mũkũrũ. No ũyũ njahana ngomi. Angĩgũtihia, owe. Atigũtũmana. Nĩamenyaga ng'ania nĩandungatĩire mũno na ndirĩ ndĩramũrĩha. Agakũrũmĩrĩra. Wow. Rĩmwe nĩtũrutaga nginya tũkagurara mĩhuko. Ĩni. Rĩmwe tũkĩhothaga nginya yũkirĩte ũkauga na kaĩ waretio nĩ agurara ĩ. Ehe, ũkauga ho nĩndainũka ndĩmũrathime no kĩbeti nĩ kĩguraruma. Ũkĩinũka gĩkĩguraru ũkaririkanaga ũrĩa ũnengerire wa gũtihia wa kĩguraria no akĩrũmĩrĩre wega. Akĩrũmĩrĩre wega. Gũtanakira rĩ, akĩohohanie. Na nĩyo character ya Ngai. Aingatire mũndũ mũgũnda na akĩiga araika nĩ kũrakara. Akiuga harũgame araika hau mũrango-inĩ na hiũ. Ũrĩa ũkũgeria gũcoka kata. E mũrakaru mũno. Na akiuga ndikwenda kuona Adamu na mũka mũgũnda gwakwa. Ndauga mũraika ũikare haha Adamu kana Hawa ona kana nĩ thũkũma maragĩra kana nĩ kahũrũra kata. Ndarĩ itherũ. Na akĩra araika ũguo nĩguo ndoiga Adamu ndĩramaheire matunda bure, biriganya bure, maembe bure, makondo bure. Macoka manũnũrĩka rĩu ndikamenda mũgũnda gwakwa. Mĩaka 4,000 ĩgĩthira akĩona ndehota gũikara atarĩ nao, ona maingatĩte akĩnyita mũrũwe Jesũ Kristo akĩmwĩra kinyĩra andũ arĩa ndaingatire, kinyĩra andũ arĩa ndaingatire, ona korwo nĩ gũkua mũtharaba-inĩ rĩ, njokeria mũndũ mũgũnda. Nĩ Ngai ũkinyĩraga kĩrĩa gĩ gĩake, na nĩkĩo mũndũ wa Ngai atakora, na nĩkĩo mũndũ wa Ngai atathinĩkanaga, na nĩkĩo mũndũ wa Ngai ona angĩgwa ndatengemanaga, tondũ nĩ arũmagĩrĩrwo. Ona kwanja ona marakara nĩ hathara. Ngai marakara mau arĩ namo rĩ, nginya kũingata mũndũ mũgũnda, nginya kũiga araika hau na hiũ, etwarire hathara ya mũriũ. Ona ndagĩka icio tũraria mũriũ arĩ ona ironda. Ithe ndarĩ irema. Tugaga atĩa? Ndakinya igũrũ nĩngona mwathani nĩ ũndũ wa irema cia mĩcumarĩ iria themirwo. Moko na magũrũ nĩ ũndũ waku. Ũguo mũriũ nĩ atũire irema, na irema icio ti cia kĩndũ kĩngĩ, nĩ cia tũgĩkinyĩrwo. Tũgĩkinye na kũrĩ arũme amwe mangenagia mahana mwathani. Wahana Ngai mũndũ nĩ aingataga mũkabi mũrakara nĩ tũkamũra ndakwĩra ũũ, ũthiĩ nyina wa Njeri, ũthiĩ nda, ũthiĩ ndwaciarĩtwo wĩ wiki atĩ nowe mũtumia thĩ ĩno kwenda kabisa, na agacenjia roko roko ti kũguri roko. Na kaugä nyina njeri gå kå na mana mau maku me magå rå ta mathi tobu. Na gå tirä kä ndå kä ruta må ndå amå tondå må ndå amå rakaru endaga kå intimidate å rä a å ngä na ciugo endaga kå må intimidate na irumi kwanja må ndå me nä må ru må no angä na må tumia amå hå thagia akä mwä raga ndå menyekaga å gä thi na å gä coka ona magå rå maku merä nä mocoto baki må ndå wä na magå rå merä marebu wethiä we kwenda wewe muthenya wa mbere agoka karara arĩte mbucĩrĩ karara wega biũ na akauga nini ndakĩrara oro sawa muthenya wa kerĩ gũtirĩ breakfast akarĩa cukari wa gatatũ akerugĩra matumbĩ wa kana akarĩa maembe wa gatano gũkoma ũkaigua ta mũthuri ta ũyũ ũyũ andũ akwa nĩ merĩga gũthiĩ kwendaga tũthiĩ ũguo ĩ tũmarore owe akamagĩra ũguo nĩguo Ngai ahana ũguo nĩguo Ngai ahana tamenya ndangĩikara atarĩ na ithuĩ na akorwo nĩ ũkwenda Ngai akũmicage presence-inĩ yake mũgocage. Let me tell you something. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai aikare atarĩ atĩ ndangĩhota gũikara ũtarĩ ho nĩ angĩkorwo you are a worshiper tondũ Ngai no ahote maũndũ marĩa mangĩ mothe kũmba thĩ kũmba igũrũ kũmba indo ciothe rĩera na kĩ nyoni na nyamũ kĩndũ atangĩhota nĩ kwĩgoca atĩ Ngai oe moko ũguo niĩ nĩ niĩ Ngai na ndihotagwo niĩ nĩ niĩ Ngai atĩ acoke mikono juu kwangu kwangu we atĩ kwangu nĩwe ũregoca atĩ mimi ni Mungu mkuu nawe hau nĩ aremi atĩ rĩu Ngai akorwo handũ akiuga atĩ atĩ we niĩ nĩ ndĩ hinya ĩĩ ndĩ Ngai o wakwa ĩĩ we mwene ona ndangĩhota agĩthondeka kĩng'o ona ndangĩhota kuoya moko igũrũ wegoce agĩkũmba koguo wenda akũmicage ona rĩrĩa wĩ down ona rĩrĩa ũhorokerete agagũkinyĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũgoca aya ũndũ ũcio ũkĩmũgiaga biũ akĩrĩ kĩo gĩtũmĩte mbe caitani mũtirĩ mwamenya caitani piũ arĩa ombĩtwo worshiper ona rĩtwa rĩa ngoma hasa kĩrĩ Lucifer na Lucifer nĩ rĩtwa inene rĩa Lucy not a Jennifer Jennifer Lucifer it's a very good name agĩtwo Lucifer ndarĩ mũru aca tiga nĩ muonaga ũguo agĩtwo Lucifer arĩ archangel arĩ mũndũ wa Ngai Biblia yugaga kana mabuku marĩa mangĩ tũthomaga mangĩ arĩa macapotaga maũndũ ma history cia Biblia mathagu make marĩ ta keyboard akĩoire kũgũrũ ũguo guoko kũmwe ũguo gwa ithagu kwarutaga key ta cia keyboard ũguo kĩhĩtũkĩire mbere ya Ngai ũguo nĩ rwĩmbo ĩtagwo orchestra full orchestra aragamba nginya ndarama na ngita ciothe na inanda thĩinĩ wake ahanaga tondũ aiguaga akerubi na serafi arĩa mekaga mathagu ũguo mbere ya Ngai rwĩmbo rũkoima ũguo nĩguo caitani ahanaga rĩrĩa aingatirwo akiuma igũrũ worship ĩkĩrũgama matu-inĩ nginya rĩ ibuku rĩa Johana ikũmi Johana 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 mwathani macemania na mũtumia mũsamaria Johana cigana nĩ inya inya magĩcemania na mũtumia mũsamaria akĩra mũtumia ũcio hingo nĩ ĩroka na rĩu nĩ nginyu the true worshipers will worship God with the truth and spirit because these are the people that my Father has been looking for. Yes. Aya nĩo baba atũire acaragia kuma rĩrĩa ngoma aumire matu-inĩ worship ĩkĩhera matu-inĩ baba atũire acaragia worshipers. Sure. Tondũ wone Ngai aina mission ya gũcaria worshipers kĩra mũtumia ũcio rĩu ihinda nĩ nginyu nĩ ĩroka na nĩ the worshipers the true worshipers. God will miss you if you are not worshiper. No akorwo wĩ mũndũ wa gũikara thĩ ũguo arĩa metagwo nding'ũri ici waikara thĩ ũguo gĩtĩ gĩa kanitha nginya kĩũragie ka ũmũthĩ arĩ rĩ nĩ ũrĩa gĩikarĩirwo gĩtĩ ndorĩkĩria gũthoma na ndihunjia ũmũthĩ gũtihia gũtihia nĩ amũtihagia gũtihia nĩ atihagia na moko make no mo macokaga kũmũhonia nĩ njũĩ andũ marutĩte tithe mĩaka mĩingĩ he mũtumia ũranyandĩkĩra njĩra Bishop Dr. JJ I have tithed for 7 years na niĩ Ngai nditonaga mũhothi wakwa ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ gũtihia nĩ atihagia Gũtihia nĩ amũtihagia. Na discourageaga mũndũ nginya mũhunjia nĩkĩo atũmire Jona Nineve ere andũ merire akotigwo nĩ manina na thikũ 40 na ndaninire ona ũmwe gũtirĩ mũndũ ainũkire na thoni ta Jona. Nĩkĩo athiĩte nginya meri ya Tarishishi nerĩte Ngai ndigũthiĩ Nineve. Jona thiĩ Nineve ndigũthiĩ. Jona ndakorwo thiĩ Nineve ndigũthiĩ na ndigũthiĩ na ndigũthiĩ ona we no ũthiĩ kana wethe mũndũ ũngĩ ũngĩtũma. Ngai akĩmũria nĩ ũrĩa araigua ĩĩ nĩwe na ndigũthiĩ. Akĩmwĩra ũrarega gũthiĩ nĩkĩ tondũ nĩ njũĩ mĩtugo yaku ũguo nĩguo wĩkaga mũndũ ndakũmenyire tene wĩraga mũndũ athiĩ akauga nĩ megũthira macoka mahera ũkarekera andũ acio ũrĩa ũkugĩte tene marathira agaconoka ndigũthiĩ. I know you ndigũthiĩ na noguo ekirwo gũtirĩ mũndũ no mwaninire rĩrĩa meririre agĩtihia Jona agĩcoka akĩmũthondekera karũngũ othe agĩcoka agĩkomia. Nĩ atihagia na akoha. I love him for that. Amen. Quickly, quickly, quickly. Gũtihia nĩ amũtihagia na moko make nomo macokaga kũmũhonia. We nĩ agũtegũraga nĩ agũteithũraga ona nĩ agũteithũraga ona ũrĩ na mathĩna matandatũ. Thikĩrĩria ona atĩ we nĩ agũteithũraga ona ũrĩ na mathĩna akota ngĩnjĩka ũguo ona wĩna mathĩna matandatũ rekei tũmatare. Wa mbere nyũmba ĩhinge nduoe guoko tũtare. Wa gatatũ ciana i mũciĩ. Wa kana ũregetwo nĩ arũme. Wa gatano wagĩte ciana. Wa gatandatũ wĩna mũrimũ ũtarahonwo. Tetwo wĩra. Wĩna mathĩna matandatũ nĩ agũteithũraga. Ĩni. Ĩni. Ona wakorwo wĩna mũgwanja. Ona ũngĩkorwo wĩna mũgwanja. Hey! Ũguo to matandatũ. Ĩni. Ona mangĩkorwo me mũgwanja. Gũtirĩ ũũru ũngĩkũhutia. Gũtirĩ ũũru ũngĩkũhutia. Come on! Ndĩrenda tũ-declare ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nĩyo thimu ya kesha itũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩni affect niĩ no ũkorirwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩndihia no ũkorirwo ũhetwo wĩra nĩ Ngai. Gũtirĩ mũrimũ ũngĩnjũraga no ũkorirwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ thĩna ũngĩhukia no ũkorirwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Ona ingĩkorwo na mathĩna matandatũ gũtirĩ ũũru ũkangora. Ĩni ona makorwo me mũgwanja gũtirĩ ũũru ũngĩkũhutia. Hai. Are we together? Mathĩna ĩndũ kwĩ haha mena mo ta mau exactly ma ona nĩ mũgwanja watararĩ maragũthwa maigana ona ngĩhunjia ũguo ndakĩona andũ maraigua kũrĩra kũrumwo nĩ iniro gũtigwo nĩ mũthuri agathirwo aya ndacoke kũrio nginya mũndũ agoka kwanyu na akaracia mũhiki ndũmenyekaga wathira atĩa na kwarĩ nginya kũracia gũkomba ngumbata ũgatahwo nginya ũrĩrĩ no rĩrĩ umo wa kũheo ndũrarĩ waku. Ndĩrenda gũkwĩra mathĩna mau ona me matandatũ ona kana me mũgwanja matikagirio kinye harĩa Ngai agũtwaraga. Amen. Ona arogi na ago mangĩnyitana moko gũtirĩ ũndũ ũngĩkũhukia. Na no mateme honge nĩguo ndamwĩrire na no maicũhie honge ona no mabure mathangũ na no mateme mũtĩ no he kĩndũ Ngai amagiririe gũkũra gĩthukĩ menwo gĩthukĩ ũreke gĩikare o hau. Nake Ayubu akiuga nĩ kũrĩ mwĩhoko rĩrĩa mũtĩ watemwo gĩthukĩ nĩ gĩcokaga gĩgathundũka rĩngĩ. Amen. Kĩngĩnungĩrĩrwo nĩ mũrukĩ wa maĩ ona gĩtiendaga maĩ maingĩ o mũrukĩ wa tũmaĩ nĩ gĩgathundũka rĩngĩ ona kĩngĩkorwo gĩkoretwo nĩ mathĩna matandatũ ĩni ona kana mũgwanja. You came here discouraged. You came here down. You came here almost giving up. Listen to me. You did a very bad thing to come here because you'll not go out that way. Akorwo nĩ ũkũbangĩte kwĩyũraga nĩ ũhĩtirie nĩ gũka gũkũ, tondũ rĩu ndũngĩkua. Mũndũ wothe wanaingĩra gũkũ na agerie kwĩyũraga ndakuaga. You have had testimony.